Mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Tiaty William Kamket na ũrĩa wendekithĩtie mogarũrũku gatiba-inĩ nĩguo gũcenjia mũtaratara wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo watuthũrire ndereti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhiũhia itugĩ cia kĩũteti mĩahũ yothe ĩgĩkũanĩra gũkorwo ĩkuruhanĩtio naguo. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto magĩtongoria mwena wa thirikari gũkũmithia mũtaratara ũyũ, ĩrĩa makiuga ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru na Kenya marenda ũthii wa na mbere. Sasa nafasi ambayo iko sio ya kuzunguka tena na mijadala ya mambo ya kurekebisha sijui katiba ndio viongozi ati wapate mamlaka sijui na position. Nafasi iliyoko sasa ni ya Wakenya. Sisi haja yetu ni maendeleo Kenya mzima. Sisi hatuna siasa. Wale ambao wanatafuta siasa zimeisha last year. Wale wanataka 2022, shauri yenu, mimi niko nyumbani. Hau kabere ODM kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene Edwin Sifuna nĩ agire kũruta mũrũgamo wayo wĩgiĩ mũtaratara ũyũ. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ atongoria NASA kiumia kĩhĩtũku yonanirie kũnyita mbaru rĩciria rĩrĩ ĩrĩ rungu rwa mũtaratara ngũrani. NASA ĩkĩrĩkana kũnyita mbaru mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio gatiba-inĩ ĩrĩa yagũrirwo mwaka wa 2005 ũrĩa wendekithĩtie president na mũnini wake gũthuragwo nĩ mũingĩ, nake prime minister gathuragwo nĩ president kuma kĩama kĩrĩa kĩrĩ na ambunge aingĩ. Ataramu aingĩ a kĩũteti magĩthingata a Kenya kwĩharĩria gũthiĩ kura-inĩ ya mawoni kuona ihinda nĩ ikinyu gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ. I think it's an idea whose time has come. Riu no twario horo wa expand executive, but then again tugithondeka position ici ire twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ cigwĩkĩra a Kenya tũngĩrehe political cohesiveness ire nĩ gũtũteithia gũkũria economy, tũngĩongerera executive ire nĩ gũtũteithia kuepuka unemployment, nĩ gũtũteithia kuepuka kũhũta. Mũtaratara ũyũ ũkĩongerera gĩturwa gĩa prime minister ũrĩ na mahinya igũrũ rĩa minister othe thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte waya kũhũthĩka nĩ ateti aingĩ kuma icigo ngũrani cia kĩũteti hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano. Nĩkĩo balancing act, kau nĩ gakarati karĩa rĩu wonagĩrĩria bunda nĩgetha ĩkũrũmĩrĩre. It would work very well, tondũ apathy nĩ ĩgũthira. Nĩ andũ no mauge atĩ ona nĩ tũthuranĩte maita maingĩ na tũtirona kĩndũ tũrathi kũheo, githĩ tũtirathanire. Ũririkane the deputy president asupportete thirikari ya Jubilee ithurano ithatũ. Kaũndũ kau gatingĩriganĩra narua thĩinĩ wa region ya Mount Kenya. Na koguo magĩkorwo hena kaũndũ kangĩ hega karati kangĩ karoneka either nĩ ga chief minister kana nĩ ga prime minister, I think that would work very well thĩinĩ wa Jubilee. Kũrũmĩrĩra gũtiruhwo gwa ithurano igĩrĩ cia president mwaka-inĩ mũhĩtũku na iria ciatigire bũrũri na njĩtũkano cia kĩũteti na gĩkabira. Kumbwo kwa mũtaratara ta ũyũ wa ũtongoria kwĩrĩkanĩte gũkorwo na kĩhonia kĩa mathĩna ta maya kuona ikundi nyingĩ nĩ irĩkoragwo irũgamĩrĩirwo thirikari-inĩ. Mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtie gũcenjio gwa gatiba na ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge William Kamket ũkĩte kũhithũria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere hitho-inĩ megiĩ mũtaratara wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ na kana Akenya nĩ megũthire bĩnĩ gũikia kura ya mawoni nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.